no ngayagĩre Ngai, nake we Jehova nĩarĩkĩhonokagia hwa-ini na ruci-ini, ona ningĩ mĩaraho no ng'ung'uage ngĩcayaga, nake mũgambo wakwa nĩekũũigua. Gũkũ gwa Theophilus TV, ũhoro mwega ũmbaga o gũtherũka thĩinĩ witũ, na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya Metha-Ini ya Kiroho. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Metha-Ini ya Kiroho, ngakũgeithia harĩa hothe ũrĩ Mwathani agocwo. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, twaheirwo koguo atĩ nĩ kweretherwo, tunapromisiwa ati tutapewa, twaheirwo already. Kama umeingia in adoption, it's already inside you. Rĩu tabarĩra ĩno ĩrĩgũkinyagira o handũ hothe thĩ ya Roma. Kĩndũ gĩothe kiumĩte harĩ Ngai oyaga, tiga gwĩtua, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarega tũhũragwo Jabi agakũingĩrio wilderness-inĩ. Maandĩko maya ũtũmĩrwo thĩinĩ wa Kolosai 3 mũhari wa 22 ĩrakwĩra atĩa? Thiĩ wathĩkĩre kwanza ũcio kwandĩkĩte before ke uhende to nyingĩ, athĩkĩre ũcio kwanza kwandĩkĩte ũcio mwathĩkĩre kuma miaka 20 up to 30, ati ufatie kwetha the good boss to learn from him. You are learning how to do it. Wina miaka ya kuma 20 to 30. Ni muraigua? Azin unaambiwa a good mentor. Nyitanagira na Pastor Monica Nyambura o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, wona cihanda thaa thita cia mĩaraho o gũkũ Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
sifa zote za moyo wangu. Tuko katika madhabahu yako tukuabudu Jehova. Unastahili katika maisha yetu. Wewe ni Mungu mwaminifu, mfalme. Wewe ni Mungu ambaye ulinganishwi na chochote. Tuomba Roho wako Mtakatifu Jehova. Tukianza Mungu wangu ibada ya leo, tunaomba neema yako. Tunaomba kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba uwepo wako katika madhabahu haya siku ya leo. Tunakuhitaji siku ya leo Jehova. Tunakuabudu Mungu wangu. We worship you. We worship you this afternoon.
You are worthy to be glorified, Jehovah. You are worthy to be exalted, oh God. You are worthy to be lifted high, Jehovah Lord. Your name is highly lifted high, Jehovah. Your name is highly glorified, my Father. Jina lako limetukuka, Mungu wa rehema. Unastahili kuabudiwa, Mungu wa rehema. Unastahili kutukuzwa, Jehova Mungu wetu. Tunaliheshimu jina lako jioni ya leo. Tunanyenyekea mbele ya uwepo wako Bwana, tukisema wastahili Bwana kuinuliwa, wastahili Bwana kutukuzwa, wastahili Bwana kupewa sifa. Wewe ambao umeinuliwa juu sana Jehova, jina lako tunalienzi Jehova, tunaliogopa jina lako siku ya leo. Katika madhabahu yako Mungu wa rehema, tunavua mavazi yote ili tukaliabudu jina lako. Tunaliinua jina lako juu ya majina yote Bwana, tukisema wastahili kuabudiwa Bwana. Ulituumba ili tukaweza kukuabudu Bwana. Sisi hatukujijua mbeleni Bwana, bali wewe ulikusudia Mungu wa rehema kutupatia hatima ya kukuabudu siku ya leo. Tunanyenyekea ili tukaweza kukuenzi Bwana. Mataifa yote Bwana yalienzi jina lako. Mbingu na nchi Bwana yatambua ukuu wako Bwana. Mawingu yote na chochote kilichoko kule juu Bwana, chote Bwana chakubali jina lako nilikuu juu ya majina yote Bwana. Tunalinua jina lako juu ya kila kitu Mungu wa rehema, kwa kuwa umetukuka na umeheshimika juu ya miungu yote Bwana. Miungu ile mingine ni mikono, ni kazi ya mikono ya watu, bali wewe ndo Mungu ambaye unaishi milele Bwana. Wewe ndiye Mungu tu mmoja wa ukweli. Siku ya leo tunaliinua jina lako katika jina la Yesu. Sisi wanarika Bwana tumekusanyika madhabahuni mwako Bwana, tukikuambia wewe ndo Mungu wetu Bwana. Hatutaki Mungu mwingine ila wewe. Hatutainamia miungu mingine ila wewe. Hatutaiabudu miungu mingine ila wewe. Hatutapiga magoti yetu juu ya kitu chochote kile. Wewe tu ndo unastahili kuabudiwa katika nafsi zetu Bwana. Tunatamani kukuabudu Jehova, tunatamani kukuenzi Mungu wa rehema, tunatamani kuwa katika hema yako, tunatamani kuishi katika njia zako Bwana. Wewe ndio tamanio la moyo wetu, wewe ndio Bwana upendo katika mioyo yetu. Bila wewe Bwana hatuwezi Mungu wa rehema. Unaweza ishi bila sisi, lakini hatuwezi ishi bila wewe Bwana. Wewe Mungu wae wenye enzi Jehova, tunaliogopa jina lako siku ya leo. Oh, we revere your name this day, oh God. We exalt your name on high, my Father. Oh, with reverence, oh God, we worship thy holy name. We glorify thy name with reverence, oh God, with awe in your holy name, my God. You are highly exalted and highly glorified. There is no other God like you, Jehovah Lord. You are beautiful, O King of kings, Jehovah Father. You alone reigns, O King of all the glory. We worship you, Jesus. Hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka
Baba Jehova. wewe Mungu Adonai, Baba yangu, Mungu Baba yangu, ninakupa sifa, twakuinua, ninakuabudu, ninakuheshimu. Unastahili Yesu. Yes, Jesus. Haleluya, tunaliinua jina lako Yesu Kristo. Tunakuabudu Baba yetu. Wewe ni Mungu unastahili. Wewe ni Mungu muweza wa yote Yesu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Wewe ni Mungu Baba yangu, ninakupa sifa. Wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu unastahili kuhimidiwa. Wewe ni Mungu unastahili kutukuzwa. Wewe ni Mungu unastahili kupewa sifa. Wewe ni Jehova unastahili Baba yangu. Nastahili mchana ya leo. Nastahili kuabudiwa. Nastahili kwa maana wewe ni Mungu. Nastahili kwa maana wewe ni chanzo cha uhai wetu. Bila wewe sisi hatuwezi. Bila nguvu zako sisi hatuwezi. Ndiposa tunakualika ukawe kuwa pamoja nasi. Tembelea mioyo yetu, tembelea mafikra yetu, tembelea maonekano yetu ya mambo Jehova. Tunatamani kutenda kadri na mawezo yako. Tunatamani kutenda kadri na mapenzi yako Mungu wangu. Tamani Roho wako Mtakatifu akaweze kutuongoza. Tunatamani upako wa damu ya Yesu Kristo. Tunatamani kutakaswa na wewe Yesu. Tunatamani kuoshwa dhambi. Tunatamani kuokolewa Jehova. Hallelujah. Thank you Lord. Adonai. Jehova Yahweh. Jehova Nisi. Ni mwanzo tena mwisho. Baba yetu. Simba Yuda hautashindwa.
nitwakwambararia na nitwakunenehia muno makiria. Thank you nĩũndũ wa ihinda rĩrĩa watũnengereria rĩrĩa gũgũthathaiya na gũkwambararia. Ihinda rĩrĩ twarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa fellowship itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũgagũtĩĩa tũgakwambararia na tũgakũnenehia mũthenya ũmũthĩ. Thank you nĩũndũ wa ariũ a ithe witũ arĩa ũrĩkĩtie kũrekia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, ona arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa Facebook ona thĩinĩ wa YouTube. Mũthamaki mwene hinya wothe, tuoka tondũ ndwaraga metha utoĩ kana kwĩna arĩ, ũmĩara gũkĩmenyaga arĩ imeho, na nĩkĩo ithu mũthenya wa mũthenya ithu twarĩire metha ĩno, na nĩkĩo tuoka mbere-inĩ yaku ya gĩtĩ kĩa ũnene gũkũthathaiya, gũkwambararia na gũgũtũgeria mũno makĩria. Thank you nĩũndũ wa ihinda rĩrĩa watũnengereria rĩa gũgũthathaiya mũthenya wa ũmũthĩ kana fellowship ya ũmũthĩ, tũgĩtongorio nĩ youth itũ. Ndamĩiga moko-inĩ mako matheru, magĩtũtongoria njĩra-inĩ ya kĩgoco na njĩra-inĩ ya kũigua kiugo, ona magĩtũtongoria njĩra-inĩ ya kũruta mĩhothi itũ. Mũthamaki mwene hinya wothe, ũtungata ũrĩa ũgũtungatwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, reke ũkorwo ũtongoretio nĩ Roho waku mũtheru, ũrĩa ũkũhunjia, ũrĩa ũkũinithia, reke atongorio nĩ Roho waku mũtheru, reke hinya waku ũkorwo thĩinĩ wake. Rutarora ciugo ciothe cia mũndũ, ĩkĩra kiugo gĩaku kĩa Roho mũtheru, eheria ciugo ciothe cia mũndũ. Nyĩmbo iria tũcigũkorwo cikĩinwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, heria mũndũ wothe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, magĩtongorio nĩ ndungata yaku Pastor David, ũrĩa ũkoretwo ũkĩmanyitĩrĩra kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũthamaki mwene hinya wothe, twarana hamwe, kinyũkithania hamwe nao, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Karibu sana Pastor David. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ fellowship itũ Theophilus Githurai 44, na tũtongoragio nĩ Roho mũtheru, na mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ gĩkundi kĩa youth, na nĩ ndĩrenda gũkaribisha hand over microphone nĩguo matũtongorie ihinda-inĩ rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda thaa 10. Ngai wa muoyo akorwo hamwe na inyuĩ, na ituria wega rĩkorwo igũrũ rĩanyu. Karibu sana Pastor David. Amen, amen. Bwana Yesu. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria, na tũgĩrio mũno makĩria nĩ tondũ nĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ wa kwĩrorera tabarĩra ĩyo yumaho, Ngai witũ arokũrũĩrĩra na akũhithe. Thengio nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo tuma nayo, Ithe witũ arokũrũĩrĩra na akũhithe. Thengio nĩ kũrũmagĩrĩra tabarĩra citũ ciothe, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Thengio nĩ kuoya kanya gaku watũthikĩrĩria na watwĩrorera, warũmĩrĩra tabarĩra ĩyo wega, twambanĩrĩirie nawe na twarĩkanĩrĩria hamwe nawe. Ona arĩa tũtanahota kũrĩkanĩrĩria nao, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho mũtheru. Ngai witũ arokũrathima, na ũndũ ũrĩa mwega nĩ kuoya uge kiugo kĩrĩa waigua thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo. Maũndũ marĩa mothe wakorwo ũkĩrutwo kana twakorwo tũkĩrutwo nĩmo tũbatiĩ kuoya na kũrũmĩrĩra. Nake Ngai akũrathime na akũhotanĩre, na Ngai witũ arokuonekanĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. No thiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus Television. Ngai ndarathima mwĩroreri wa Theophilus TV. Ũyũ werorera Theophilus na tabarĩra ĩno yumaho, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho mũtheru. Mũtuge, ũmũrĩithie na ũmũmenyerere. Ngai witũ arokuonekanĩra, Ngai witũ arokũrũĩrĩra na Ngai witũ arokũhitha nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake. No ũkorwo nĩ warathimwo nĩ tabarĩra ĩyo, rĩngĩ nĩ wĩ hau na nĩũraigua nĩ ngwenda kũrũgama na ũtungata ũyũ, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩruta gĩcunjĩ gĩakwa kana offering yakwa thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, no ũhũthĩre namba ici ciandĩkwo haha. Our pay bill number
uguthio kwa M-Pesa wandike paybill number ya gwetio kwandika 400-1981 wikire amount and then wikire pin ya gwetia account ukwandika o Theophilus kana wandike okorwo ni offering okorwo ni partner no okorwo ni tithe wandike kiria uraruta gitumi gia kuruta offering iyo niki na Ngai witu akuonekanire na no uhuthire namba citu cia thimu no uhuthire yakwa njitagwo Reverend Rachel Kuria yakwa ni 0721 237 982 ino yandikwo haha 0721 237 982 na no uhuthire ya bishop ni weno 0720 44 34 64 no uhuthire ya our Archbishop John Githiri 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 0722 470 544 Ngai akurathime ni kwirorera tabarira yo na Ngai akurathime ni kurugama na utungata gutunyitirira na mahoya na gutumiriria na kuruta icunje ciaku ikanyitirira wira uyu ndaria kirathimo kia Ngai ire Ngai Moriu na Ngai Roho Mutheru ndakuhoera utugi wa Ngai tha cia Ngai na wega wa Ngai ndarathima mwiroreri wa Theophilus uyu turumagirira uyu twirораgira uyu rugamaga na mbia ciake akarugama na utungata uyu ndathiriria kirathimo kia Ngai ithe Ngai Moriu na Ngai Roho Mutheru onori otari ndathiriria kirathimo kia Ngai ithe Ngai Moriu na Ngai Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho ni ndaria kirathimo iguru riaku Ngai akuonekanire ni kwirorera Theophilus na kwirorera tabarira citu na Ngai witu rokuonekanira bye bye na Ngai akurathime. Theophilus TV.